njetagwo George Githui muikari wa Laikipia County na Nyuki na wabere ira nikurare na impeachment ya deputy president rigathe wa Gachagua na umuthi ni tuona gatheti ni ciandikitwo ati public participation ni gekwo mweri nya muthenya wa Friday na guku gwitu Laikipia tuona ikiritwo wafishine cia CDF tukakiuria na abunge aitu othe Laikipia nima castete dice yao ati muthenya wa ome mwena wa kuimpishire ingigitwarwo ati ya okuria mari ithu tungi turi aikari Laikipia tondu tutire ya mwena ucio wa kuunga mukono impeachment ri na aria ona koo ni kukiri maraki ungari tungienda nyamuyo ikirwo handu hari na waragania ati mundu wothe no arute mawoni make every na tungihoya ikirwo either kanu ground kana stadium kana ikirwo social horo thini wa Nanyuki riu nirio ihoya ritu bo Samuel Kariuki muikari wa Laikipia East thini wa Laikipia County Nanyuki town na niguga nyundo wa maundo macio maronekire muthenya wa ira nyundo wa impeachment ya deputy president ati ni maronire wega equal public participation oria magia mikite mbere ya mathie bunge riu no hoya tiriri handu ithie theini wa office ya mbunge kana haria iria twikire guthie theini wa muthenya wa Friday ri ingohoya na gitio irehu handu haria hena muinge ithie either can ground kana ethi stadium nigetha ki itangathwo town ngima andu mamenye to ti andu ingi maratho mangathiti itangathwo wega imenyeke ginya ni shoshu ginya ni tata ginya ni mundu ucio ungi wa biashara ati mundu muthenya wa Friday tushemanie haria either the stadium either ethi central park nigetha o mundu angiute mawoni ni tondu ki thini wa Laikipia East no gwire mundiki wa mohoro ate gutire mundu rimwe na wakufingari gathe wa Gachagua ko gwithe turahoya ati riri to ni makiuga oguo ri ni magitukore ni getha tumahe maoni maitu oguo no gwingihoya ayo ate tuthituge kire ati public participation niyo ate kwa mbunge nie ndirahora mbunge kana ki kire nie ndina bata nakyo ni ma na tihoto ma ikorwe riho ko ukurathio ri no gagwitikiria weingire horo ineyo na twanagia na micemanio ngiteo public participation gugakorwo ati nginya ni mabundithirio uria mekuoya guoko iguru we uroya uguo iguru wacha nionge no ni merirwo moyage ringi mekite ou koguo ithuĩ tukwenda waragania na tutikwenda ngũĩ thĩinĩ wa Laikipia gathi Thomas niĩ venue ĩrĩa ĩraigirwo Laikipia rĩ ndiretĩkania nayo no arĩa marabinga marauga Gachagua ainũke no maroka kũrũgamĩrĩra maũndũ maya nĩtũkũria speaker wa mbunge arehe andũ angĩ na ti ambunge acio mararegana na Gachagua marehe andũ angĩ arĩa makũrũgamĩrĩra mena uma na kĩhoto ithuĩ tũroria okorwo speaker no ahote gũkorwo kwĩna andũ angĩ matarĩ MP nĩmarĩkĩtie kuga atĩ Gachagua thiĩ na matibataire gũka kũrũgamĩrĩra gũbataire gwethwo andũ arĩa magũka kũrũgamĩrĩra mwena wa Laikipia kana Kenya ngima andũ methwo angĩ no matigethwo ajumbe nĩtũkũria speaker wa mbunge agerie kũiga maũndũ macio na waragania